Kambuni ya ũtambia wa thitima rũhonge rwa Murang'a nĩ ũrĩtie mũingĩ ũkorwo ũrĩ maitho kuona kũrĩ na andũ marathiũrũrũka mĩciĩ-inĩ magĩtuaga nĩ maabitha kambuni ĩno, ĩndĩ muoroto wao nĩ kũiya indo cia thitima na thutha ũcio magacoka kũrogota mbeca kũrĩ mũingĩ na kĩĩranĩro gĩa kũũcokeria thitima. Kwĩ andũ maroka makaruta fuse transformer-inĩ magacoka makorũra matũũra-inĩ makĩmetagia mbeca, na to gũkũ Kĩahiga kwĩna mĩtugo ĩyo nĩ tũiguĩte mateta maingĩ andũ magaikara magĩcabaga mũno. Kambuni ĩno yugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũici wa indo cia thitima kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwara kambuni ĩno hathara na oho ũgatiga matũũra maingĩ matarĩ na thitima. Andũ memenyerere tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marorũra o gũkũ matũũra-inĩ makĩrutaga mita ciao, makaruta mita na magatiga andũ matarĩ na thitima, kana andũ makĩona thitima magĩota thitima matarĩ na mita. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩawaihiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Murang'a, kũrĩa maabitha Kenya Power matinda mĩhang'o-inĩ ya gũcokia transformer ĩrĩa ĩrĩga gũthũkio, maabitha aya maugĩte arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma ũici wa indo cia thitima nĩ megũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na nĩ wega kũmenya atĩ ũngĩnyitwo ũgĩota thitima ũtarĩ na mita nĩ unĩte watho na no wohwo kĩoho kĩa mĩaka 5 kana ũbainwo ciringi mirioni 5. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa kambuni ĩno rĩa gũcokia mĩtambo ya thitima kũrĩa ĩraiyĩtwo. Na no tũrie thirikari na haca rũhonge rũrũ rwa thitima tũkoragwo tũkĩrorerwo tondũ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa wiki 2 no ũhoro ũtakĩrĩ mwega. Rekei twĩhokeke na tũgĩe na discipline nĩgetha ona itũũra ritũ rĩgĩkorwo rĩgĩgĩkũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.